niguo maundu marahanaga mwena wa Ongatarongai hindi ya kigomano kiria kirahariririo ni atumia gukunguira thayu mwena ucio. Kuuma mehumbire kinyagia irio iria irahariririo, nduriri urahumba riri igongona-ini riria rirekinyitio ni atongoria matiganite aria ni hamwe na Ngavana wa Kajiado David Nkedianye. And we want to encourage our people to enjoy and celebrate their diversity. Our strength comes from our being together, however diverse we are. Oho, ni aroririe a Kenya guthingata thayu hindi no ya kambeini. In future, even as we enter the electioneering period, we want to ask everybody to respect one another. Kaunti ya Kajiado ni imwe ya iria cirĩ na aikari kuuma kaunti citiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, kuona nĩ kuhĩrĩirie muno mũciĩ wa Nairobi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.